for friends is Magana ma arata na bamĩrĩ nĩ meyumĩririe mwena wa cukuru wa Karimunge mathiko-inĩ ma John Mũrĩithi marĩa matongoririo nĩ kanitha wa Karimunge kũrĩa baba wao Josephat Mũrĩithi arĩ mũtungatĩri. We will work with her just like we've been working. We John Kinyua Mũrĩithi nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo magĩkuĩra mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa wahanĩkire mwena wa Elgeyo Marakwet na ũrakorirwo ũgĩkua mbirarũ 10 kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Kirinyaga Central, Kirinyaga County. He was Bamĩrĩ ya Mũrĩithi nĩ mamũgwetete ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra, mũndũ ũrarĩ mwathĩki, ũrarĩ na kĩoneki kĩa mũtũrĩre na mũndũ ũrarĩ mwende nĩ itũra. You are indeed a father that every child will wish to have. Your love has affect, your love and affection is beyond explanation. And you used to challenge us a lot in ensuring our family and every family have an income generating project such as chicken rearing, farming, and that we should plan for the future of our family since no one knows about tomorrow. You helped us to have shared dreams as a family and ensured that our wives were able to come together and help us achieve the dream of the Mureithis. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ aikĩtie rĩtana makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciumĩte kuma Rift Valley gũkorwo ikĩhorera na kũigithia thayũ makĩria arĩ gĩtĩo kĩa mbirarũ arĩa marahurũkire. There's something I've been saying around, that we value you as our brothers and we value the job and the work you do. And we know that CDF Ogora and the team which had John, Rose Nyawira and the others was going to inspect construction of schools where banditries have wameenda wakavunja mashule, si ndio? They had gone to inspect the construction or renovation of 5 schools. So it's my plea to all the warring people within the North Rift, so that we can honor these foreign soldiers. Tafadhali, munaweza acha hii maneno and to the Lagos, even cattle hustlers, if you are hearing me, tuachane na hii maneno so that our KDF waache kwenda huko, tusikakue na kitu kama hiyo. Senior Sergeant John Kinyua Mũrĩithi arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 38 na kũrĩa atiga thutha mũtumia wake Grace Wambui na ciana ciao 2. Dear Dad, it's been 8 years since you brought me to this world. Kaunti ya Kirinyaga ĩrakorirwo ĩkĩũrwo nĩ mbirarũ erĩ kuona Rose Nyawira arathikirwo mũthĩ wa ira. Mbirarũ aya marauma makwega kuraga na mamũkĩre kĩhurũko gĩtathiraga. We have the